Mwĩroreri, nĩ twacokereria tabarĩra nĩ Ũmĩrĩria Show. Njugire to nginya tũrĩkie rũgano rũrũ ruothe, na nĩkĩo tũrathiĩ kahora. Na nĩ ndauga atĩ kaba nyume gũkũ nĩ gũtukire, but nĩ twaruta wĩra ũrĩa tũkire kũruta na Pastor Veronica. Tuma harĩa harĩrĩ, mũthuri ũyũ nĩ njuge nĩ ta kĩnani rĩ, tondũ mũthuri ũyũ rĩ, ndangĩtwara bata. Ikara o hau tũigue atĩrĩrĩ, gwacokire gũgĩthiĩ atĩa? Pastor Veronica. Yes. Mũtũrĩre ũcio ũgũtindĩka atĩa? Ĩ nĩ mũtũrĩre warĩ mũritũ mũno, tondũ mũndũ ũyũ arakuoya ta ngombo, kĩndũ kĩa mbere. Ena bitterness ya atĩ nĩ ageretie gũkũruta igongona ũkarema. Na nĩ ndirikanaga rĩmwe na andũ aya ona metagwo aganga nĩ mahenanagia, tondũ mũndũ ũyũ atwarĩte mbeca nyingĩ mũno kwa aganga, rĩu arathiĩ o athiĩ kũrĩa akuonera nĩ aigua mũndũ ũngĩrogana agathiĩ. Ũngĩrogana biũ. Ĩĩ biũ. Wĩna gĩkĩro kĩa ũrogi. Gĩkĩro kĩa ũrogi. Rĩu athire akĩhe mũthuri ũmwe oĩ atĩ nĩ mũrogi akĩmũhe mbeca. Mũthuri ũcio okire kũnjĩra, akĩnjĩra mbica yaku ti ĩno ĩĩ nĩyo. Rĩu rĩ, mũthuri ũyũ nĩ arahete mbeca nĩguo ngũrage, na rĩu kĩrĩa ĩrambindire njĩke rĩ, ndathire ndĩramũtuĩra tũmahuti, ndĩramũtuĩra tũmahuti ndĩrakĩmũne Tondũ nĩ mũndũ tondũ ũkũĩ. arakĩenda, yes, arakĩenda o gũkũraga. Ũgwĩka atĩa wĩrĩtwo ũguo ma? Rĩu nĩwona ndiretigĩra. By the way, hata sikuwa na Mũthuri unajua ni waku kitu rĩ, nilikuwa najua. Muonanĩra kũ nĩgetha akwĩre the siri, siri, ite siri? Akwĩre rĩu kũrarĩ ũna na ũna na ũna na ũna. Nĩ agũcaria? Yes, nĩ anjaria tondũ nĩ ndakĩũĩkaine thĩinĩ wa itũra rĩu ndaikaraga rĩ, tondũ nĩ wamenya kĩrĩa ndekire rĩ, nĩ ndehithire mũno ũhoro wĩgiĩ mahoya. Tondũ mũndũ ũyũ rĩrĩa ndokĩra kũhoya rĩ, nĩ ona nĩ okaga akangiria ona no angũthe rũhĩ. Ndarenda. Ndarenda hoe, ndĩramũgia. Rĩu arabu rĩ, ngakora nĩ ndaga breakthrough. Rĩu ngĩmenya kĩndũ kĩmwe kĩrĩa itagwĩka, mũndũ ũyũ ndakamenya ngĩhoya. Hoyaga mũthenya athiĩ, na nginya ndĩrakena tondũ nĩ aikaraga nginya wiki 2 atokĩte kana mweri. Koguo that time rĩ, nĩ ndĩrona time njega ya mahoya. Rĩu ngĩhitha spiritually ngĩhota kwĩhitha. Na nĩ ũmenyire kĩrĩa ũrapambana nakĩo. Yes, ngerigicĩria na thakame ya Jesu, ngamenya ndĩrandiru na ngoma. No kĩndũ kĩmwe nderĩte Ngai, tondũ mũndũ ũyũ biũ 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 gũtirĩ mũndũ atakoma, kĩrĩa ekĩte rĩ, magongona make nĩ makũruta ciana, ciana nini, na pia kũ ile mahukuma. Kuafia mimba. Yes, yes. Abortions. Abortions. Rĩu koguo andũ aya thĩinĩ ona me kũrĩa kanitha rĩ, nĩ arutaga ma sacrifices maingĩ mũno. O andũ aya acirika. O aya arakoma nao, nĩ ũragĩa ihu rĩkoima. Akamarutithia nda ka rĩkauma. Rĩkoima. Rĩu koguo maũndũ maingĩ nĩ ageragia gwĩka na andũ nĩ maroka huduma makaihũrĩrĩra, nĩwona? Ũmenye rĩu okorwo nĩ maĩ maya ma mocarĩ nĩ arendia mũno, nĩwona? Mũndũ ũcio ndangĩkwĩra ũmũhe 200,000 wage kũmũhe wĩnacio. Nĩ gĩtonga. Nĩ anyitaga itonga wega biũ. Na ndakwĩra nĩ ndirikanaga rĩmwe ona ndonirio aratheca harĩa kĩgongona-inĩ hena irima inene, ũguo aratheca mũcirika agaikia irima kĩgongona-inĩ, agatheca mũcirika, nĩũĩ nĩ kũraga destiny ciao? Na ngĩmũria atĩrĩrĩ, ah, nĩkĩ ũratheca acirika ũkĩmaikagia irima harĩa kĩgongona-inĩ? Wewe achana na vitu zangu, acha kuchunguzanga vitu zangu. Ngũcokie thutha haha werwo nĩ mũrogi kana metagwo arogi kana metagwo witch doctors. Agĩkũra nĩ agũtwarĩte mbica yaku nĩgetha ũkue rĩ, no amũ confront re kũmũria? Arakĩnjĩra already, nĩũĩ nĩ athiaga agoka kũnjĩra, arabu akuĩte nguo ciakwa, ũkĩruta nginya panty ũguo nĩ oire. Yes. Nĩ athire nayo. Nginya hĩndĩ ĩmwe ndamwĩrire atĩrĩrĩ, ka Ko ũtangĩoya nguo ici ciothe ĩ, ũthiĩ nacio ũcomorage o ĩmwe, tondũ rĩu rĩ, ũrĩgĩũkaga o rĩngĩ kaingĩ ũracoka mũciĩ nĩguo woe nguo. Ũgĩkuage ũgĩrutage ĩmwe ĩmwe ĩmwe, handũ ha gũgĩtindaga ũgĩcoka nyũmba nĩ ũndũ wa kuoya nguo ciakwa. Rĩu no nĩ ndamenyaga Ngai ũrĩa ndĩ nake nĩ mũnene. Rĩu koguo ndietigagĩra. Yes nĩ akĩgeria gwĩka macio mothe, gũtirĩ ũndũ atageretie. I think ona he mũtumia kaingĩ nĩ twahoyaga nake, wĩtagwo nyina Ben. Nĩ mũtumia mwega mũno. Mũtumia ũcio ũmũthĩ ona aige, nginya he hĩndĩ ma okorire nyama icio, nyama icio njĩkĩre biribiri. Na mũthuri ũyũ rĩ, nĩ acereirwo nyũmba mũthenya ũcio, rĩu koguo nyina Ben agĩkorwo nĩ oka, yaani e kũu nyũmba nĩ amũĩ no mũrata, no ũcio nĩ akĩregete we ndagĩkoretwo amwĩka maũndũ marĩa. Na akiuga hĩ, niĩ nyina Ben ma nĩ ngwendete mũno. Hĩndĩ ĩyo araigĩra ndĩ hau. Na ndĩrenda Endaga o mũndũ wothe wĩna thikati. Yani ĩĩ, akĩmwĩra ndĩrenda mũtumia ũyũ wakwa akue na njoke njũrage mũthuri waku na accident tondũ mũthuri wake nĩ arĩ ngari, njũrage mũthuri waku na accident nĩguo ngũhikie. Arauga ũguo? Arabu mwĩ hau? Ĩĩ twĩ hau. Nĩ araheana karĩ ga story kega ĩ. Rĩu rĩ, nyina Ben atukanĩirwo, akĩrĩa nyama iria ciĩna biribiri, agĩcoka akĩnyua soda ya 2 litres, acokaga gũtaũkwo thutha ũrĩa eka. Tondũ Nĩ nimesikia kũrakara. nini, yes. Nimesikia nini, arakarĩte yani ni ile huyu mtu ni nini? Arabu rĩ, ũmenye aikarĩte hau sitting rĩu arahũrĩra mũhiki, anga nĩ araigĩire mũhiki wĩra wa 200,000, sasa my dear, sijui nini kĩ, nĩ wona? Koguo rĩ, you fund a pastor, ũkamũbandĩra the lifestyle ya gũkoma na hiki. Koguo acirika aya mbeca ici marutaga cia kũbandĩra mũndũ lifestyle ya gwĩka ũrĩa gwĩka na mbeca. Yes. Ĩĩ mbeca ici to inyuĩ mũkĩrutire ĩ. No inyuĩ mũraruta nĩcio arahingũrĩra hiki nacio na gũkũ biacara. Thiĩ na Na mbere. ndĩrakwĩra arĩa me kanitha-inĩ thĩna ũrĩa menaguo ile umaskini wako nayo wale wanakuja huduma ndio wako na pesa na huyo mtu ukizoea kutoa pesa yako hata kama ni huduma umekuja ũthiraga ũguo. We. Yes. Nĩ gũkamwo yani rĩ ũraiga mbeca ciaku handũ ũtakaruta. Ona tiga ũguo arakĩiya destiny cia andũ. Oh yeah. Rĩu koguo mũndũ ũyũ ndarĩ na bata na andũ na ndĩrakwĩra Ngai wakwa nĩ mũnene. Mũndũ ũyũ nĩ aharire biũ. Ngai wakwa nũ? Nĩ mũnene reke ngwĩre. O Ngai we mwenyewe akĩheo tũmeciria twega mũno na twa thayũ reke ngwĩre mwĩroreri tondũ aingĩririo wĩra wa wash wash. Ũyũ mũpastor ũyũ. Mũhunjia rĩ, mũnabii wa Ngai rĩ, ona ti wa Ngai nguga wau, mũnabii rĩ. Wa Mathara. Metagwo a Mathara. Woo, fake pastors. Ndakwĩra ma aheirwo ka idea kega ma. Agakũingĩria wash wash, one ũrĩa agũtonga. Erĩtwo nĩ agũthambĩrio mirioni 20. Kũmũthekerera. Ena mirioni icio Niĩ 20. thekaga tondũ wa rĩrĩ, nĩ kuona andũ ũrĩa ngoma arutithagia andũ mawĩra chafu. Nĩwona? Na nĩguo andũ metĩkie nĩ kũrĩ Ngai. Ndakwĩra ma aingĩrio kawĩra ka wash wash. Etĩaga ma Ngai anjĩraga ndĩra anga thutha wa wiki ngũkorwo na mirioni 20. Mũndũ anyita tũburoti twake, ambire agĩthambĩrio ici Ithano. ithano. Mirioni. Ĩhĩ, 5,000 nĩ andũ a wash wash. Ambirio na ithano. Nĩguo onio macini ici nĩ irathambia mbia. Akĩgũrũka nginya atwarĩtwo kĩganda-inĩ kũrĩa ithambagĩrio. Athambĩrio ithano kũheo cigana? Ĩ nĩguo rĩu ũrona rĩu athambĩrio icio ithano nĩguo erwo atĩrĩrĩ, thiĩ ũrehe 600,000 nĩguo tũgũre ndawa ya gũthondeka. Nĩ ũcio. Ndanaigua bituko ta icio. Ĩĩ, agĩthambĩrio, anga aruta icio ningĩ akĩrwo anga noti nĩ hũthũ. Niĩ ndiũĩ korwo ĩhũthĩte atĩa. Ngĩrwo ngagĩra 200,000 anga he ndawa ĩngĩ marenda kuongerera. Ningĩ nĩ ũcio. Biacara igĩthira. O nĩo makoragwo, tondũ nĩ ndendaga kũria, githĩ tio makoragwo na fake, fake money? Ĩĩ. Nĩcio ũrerwo ũgũthambĩrio na ndawa. Ndanaigua story ta icio. Koguo mbeca ciakwa ndĩrarutĩra ha? Ũrerwo ũgũre ndawa ya gũthambia. Ũgakĩrwo ũrehe 600,000. Agakĩruta. Akĩrwo nĩ sawa reke ithambio. Ciagĩthambio erwo Kaĩ irathambia noti ici icio nacio ciakwa, ici ciakwa itakĩrĩ fake? Kana nĩ kũmarĩha wĩra? Akĩrĩ kũrĩha nĩguo akĩrĩ ndawa Nĩgetha ĩragũrwo. ciũke ciĩ double. Ĩni. Wagĩthambirio mirioni 20. Onawe kũngĩkorwo nĩ 600,000 ũgũkĩruta rĩ, ũthambĩrio mirioni 20 rĩ. O ciũke harĩa, nĩ tuge nĩ ta wamarĩha icio 200, ũtũrĩhe 200, tũgũthambĩrie mbeca ciũke ci mirioni fulani. 10 million, 100 million, ndanyita. Agagĩthiĩ agakĩrwo he ndawa ĩngĩ ĩ, anga ĩragũrwo 200,000. Nĩwe ĩragũrwo na magana mbeca ici. matatũ. Ĩĩ. Agakĩrwo ningĩ anga icio nĩ ciathũka. Nĩwona? Rĩu rĩ, akĩrutire akĩruta akĩruta, akĩambia kwendia tũburoti twake. Nĩ ũrakena, ũramũkenerera. Akendia mburoti ya mbere agatwara. Kaũndũ kau Akagera ya kerĩ, kanjakire. agatwara. Arĩ ona mwĩhoko. Kaũndũ kau kanjakire ma. Niĩ ma akĩendia tũburoti twake, nginya mburoti ĩngĩ arĩ nayo kũndũ gwĩtagwo Mũnyaka, na arĩ na mũkombori. Endirie mũkombori arĩ thĩinĩ, arakĩrwo wĩke na ihenya, kwanza akĩendia hathara mũno, nĩguo ateng'erie mbia, nĩguo mbeca ici mirioni ici ikiume. Wanyita? Ndanyita. Na ũrĩa ũrathiĩ ũkĩrutaga noguo mathiaga mongereire. Makĩona no ũkũrehe. No ũkũrehe. Na nĩ ta kũrogwo. Mũrogi nĩ akĩrogirwo. Muocani rĩ, nĩ okire kũocwo arĩ we. Okire kũocwo. Nginya mbeca icio ciahithagwo kĩgongona-inĩ ciaigagwo harĩa kĩgongona-inĩ. Tondũ nginya nĩ akĩheirwo iria fake, nĩ akĩheirwo iria iragĩthambio. O nginya fake onacio na box. Cikoragwo ihana mburaki. Rĩu Nĩ wacionire. Ndacirĩaga ngaciona ngakena. Waciona icirĩ oho. Harĩa kĩgongona-inĩ. No ciakĩhithagwo. Rĩu ma ndakwĩra akamwo, aocwo ma, athera biũ, atigwo atarĩ No ũrĩa kĩndũ. tũrawocaga andũ tondũ ĩyo nayo yarĩ wash wash ya kanitha. Atigwo Mareherwo. Atigwo Indo atarĩ icio icio. Nginya ndagĩka ya mũico erirwo atĩrĩrĩ, atĩ mbeca nĩcio ima ĩ, rĩrĩa mamenyire nĩ ahara. Mbeca nĩcio ima ĩ, ũgĩre Nairobi na briefcase. No nginya ũrute anga ngiri ngiri anga cigana, erirwo ndikarĩ 300,000 cia kũgũra briefcase. Nĩ ngũ edit hau. Ũcokere hau hakĩrĩa harĩrĩ. Ha briefcase. Hau rĩu werwo agĩre kĩrĩa na briefcase rĩ, ta acokere. Kanyamũ gaka ndĩgaikie mũhuko. Rĩu ndagĩka ya mũico mamenya nĩ ahara biũ, erirwo agĩre mbia mbia Nairobi na oke na mbia atũme mbeca cia briefcase. Rĩu ndarigwo mũtirute hau. Wake ndareciria. Mũtirute harĩa ĩ. Mũkanjane na ici. Mũrutithanie haha. Gĩkorwo nĩ mirioni 20 no 300,000 Rĩu mũkoya ndaremenya. gũtia harĩa. Ĩ, o ũrĩa akagacirika. Ndakwĩra ma. Akĩrũgĩra mbeca handũ hana. Akĩkĩrwo akĩgĩre hoteli ĩna ĩ, anga kũrĩa Ambassador anga kĩ hoteli-inĩ fulani ĩ, akĩgĩre mbia ciake. Nĩ agĩtũma mbia, nĩ agĩgĩthiĩ kũgĩra mbeca, magĩcemania hoteli. Macemania face to face. Ĩĩ, magĩcemania face to face. Nyendete rĩu tũ story ta tũu. Na rĩu gũtikĩrĩ iria Kũmenya ũrĩa akuĩte, gwathire. gũtikĩrĩ mbeca iria agĩkuĩte. Already Oi. aingĩ nĩ akĩrwo at least akue anga kanyamũ anga kanini anga kĩ sijui anga mũhĩndĩ aroima kũ anga Na iria kĩ. nĩ mbia. Na iria nĩ mbeca. Anga no nginya ihingũrĩrwo Central Bank. Anga atware Nĩ akũrorwo rĩu tũrĩa tuothe uma natuo. Ĩĩ. Rĩu arerwo atĩ mbeca ici anga ningĩ anga nĩ cia iria agũthiĩ nacio kasi cia kũhingũra Central Bank, anga niĩ ti mbeca wathiĩ mũtirutithanie hau bengi. Rĩu rĩ, athire agĩkĩgũrĩrwo gacai, rĩu ndagĩetereire mũhĩndĩ agĩũke na mbia briefcase. Andũ arĩa nĩ atatũ. Na wĩ ũmwe. Wĩ ũmwe. Ona gũkũraga no makũrage. Meheririe harĩa kĩrĩu. Ha maca icamanĩrio. Atigire ona cai wake hau. Atigire ona cai wake hau. E nginya fare wa gũcoka. Niĩ no niĩ, o niĩ mũru. Ngai, niĩ no niĩ ahũragĩra thimũ ndĩmũtũmĩre fare wa gũcoka Eldoret. Mareumithia na gathimũ. Wa mbere athiĩ rĩ na wa kerĩ ndũkĩnyite ũyũ. Ũmenye nĩ kwĩhire. We akĩetereire mbeca ona hakiri, we wetereire mirioni twendi ona hakiri nĩ Niĩ iraruta ndingĩtĩkĩra wĩra. ũyũ athiĩ. Harĩa erĩ mathiĩ, ngũpambana na ũyũ. Nĩ muohe hakiri. O ũrĩa ohaga andũ. Kai. Mbia. Nĩ ũguo. Nĩ ũguo. Mburoti. Mburoti. Tiga ũguo, endetie nginya ya mũcirika. Rĩu oete title, mathi moe kũrĩa Cairoko. After few days. Few days nĩ aragĩra mbeca. Rĩu koguo iroywo Cairoko. Ĩyo nĩ depression ka. Ya mũgũtha. Ndakwĩra ma, we athambagio nĩ athambanagio nake ma Ngai mwathani we. Ĩĩ. Ndakwĩra nĩ niĩ ndamũtũmagĩra tigiti wa kuma Nairobi oke Eldoret ngenete. We nĩ ũramenyana na Oshwa tu, we Oshwa kabisa. Tondũ rĩu ndwendaga ngĩarie rĩ, we Oshwa tu. By the way ona Ngai nĩ akoretwo anjarĩria atanambĩrĩria biacara ĩrĩa. Nĩwona rĩu nĩ ndĩramenya haha nĩ igũtha rĩa Ngai, nĩguo amuonie we nĩ Ngai. Na niĩ o na ũrimũ ũcio wakwa niĩ ngĩmwĩra ma, ngĩmwĩra ndĩronire mbeca, mbeca kĩrĩa ĩ, mbeca njirũ ĩ, ĩ ndũĩ nĩ yarĩ simba ndikana rĩu thaa ici noti nĩ ĩkoragwo na simba ndiũĩ. Na rĩu ona noti nĩ tũhũthagĩra mũno. Niĩ andirikanaga ciandĩkĩtwo. Ta nyandĩkĩra hau kwanza ũnjĩre kana nĩ ĩrĩ simba kana ũndũmĩre tũrore. Tũcogi yarĩ ĩrĩkũ? Nĩ ya ngiri. Niĩ ndoĩ nĩ ya ndiũĩ ndoĩ nĩ ya simba. Rĩu andũ ona kũhũthĩra cash matũgũkĩriganĩrwo. Tũgũkĩriganĩrwo kĩrĩa noti ya twendi. Niĩ ta niĩ ndanyitĩte noti rĩ. Rĩu rĩu ndonaga noti simba noti njirũ arabu rĩ simba ĩno ngona yahingũria maitho ĩkahinga. Ĩkahingũria maitho ĩkahinga. Ngĩmwĩra ndĩronire ĩna noti njerũ njirũ ĩ, na cimba yayo rĩ, ĩrahingũria maitho ĩkahinga. Nĩwona? Rĩu koguo ona akĩingĩra kĩũndũ gĩkĩ nĩ ndamenya. Aha, rĩu kwanza thiĩ na kũu na iroto icio ciaku. Nĩwona? Nĩwona ndananjigua? Ndakwĩra rĩu grudge yokire kũrĩ niĩ. Rĩu aocwo rĩ, nĩoka rĩu Eldoret? Ĩni. Agĩkwĩra mimi sasa hii kitu ni kama ikuwa ya kweli. Anaikarire kanitha anga hakuhĩ mweri. Akĩhoya kĩ? God. Ameoshwa. Athambĩtie tondũ rĩu nĩona ũrĩa wokire mburoti, ũrĩa wokire wa kanitha, okire gwakwa akĩnjĩra ĩ ona ndathire kĩrĩa, we athire kwa mũhiki anga ũngĩ Kitale nĩkuo aikaraga. Nĩamba kũra. Mũthuri ũcio agĩũka kũnjĩra, ĩĩ anga kĩ ndĩrenda title, ngĩmwĩra we, niĩ tũrarĩ nawe, gũkũ nĩ gwakwa ti kwa mũhunjia. Yes, niĩ gũtirĩ handũ tũrarĩ nawe, he handũ ndĩroire title yaku? Ta thiĩ mwĩtanĩrie gwake nĩ kũu kanitha-inĩ, gũkũ ti gwake nĩ gwakwa. Na ngĩmwĩra ndikanakuone haha hakwa rĩngĩ mũrango-inĩ. Hĩndĩ ĩyo ndakoretwo ndatiga gũthiĩ kanitha. Rĩu nĩ wona hĩ, rĩu rĩ, ona ndigano ĩgũkĩra kana no mũkwenderea? Rĩu rĩ, nĩ ndagĩũka, mũthuri ũyũ nĩ agĩũka na akĩambia gũthiĩ na mbere rĩu kwanza rĩu kũndoga biũ, rĩu akĩona ũrogi ndũraruta wĩra, agĩtũma mĩkora, akĩrĩha mĩkora yũke ĩnjũrage. Na ũrĩ o wiki, ũikaraga wĩ wiki ndũrĩ wagĩa twana? No hĩndĩ ĩyo rĩngĩ andũ nĩ maroka arĩa marenda rĩngĩ kũhoerwo, nĩ ndĩramahoera magathiĩ. Aya mũtumia ũyũ nĩ okaga rĩngĩ nĩ tũgũkorwo nake huduma-inĩ na kĩ. Rĩu rĩ, moka rĩ, mokire kũnjĩra ma. Magĩũka makĩnjĩra tũtũmĩtwo tũkũrage. Na ũririkane ningĩ mũrogi ũrĩa okire agĩkwĩra ndĩrĩtwo ngũroge. Koguo areka kĩũndũ andũ magoka makeyumbũra. Makeyumbũra. Tũratũmĩtwo. Ĩĩ, tũtũmĩtwo tũke tũkũrage. Rĩu niĩ ndiũĩ courage yakwa ndarutaga kũ tondũ rĩu ndamerire tondũ nĩkĩ mwetereire? Makĩnjĩra ĩhĩ nĩ harĩa tũronire wĩ mũndũ innocent. Na rĩu rĩ, tũtingĩtĩkĩra gwĩka ũguo arenda. No nĩ tũrĩhĩtwo. Ngĩmera kũngĩkorwo nĩ mũrĩhĩtwo ĩ ti mũkĩrute wĩra ũcio mũkĩhetwo mũrute. Ũgũkĩũragwo, ko ũrauga ũguo? Kana wamenya wĩna Ngai mũnene? Ai, niĩ Ngai ũrĩa ndĩnake kangĩkĩhutĩka. Niĩ ngĩmera rĩu ti mũrute wĩra ũcio mũhetwo. Fanyeni kama mmelipwa ngapi? No ngĩkĩmera, ĩĩ nĩ manjĩrire. Ngĩkĩmera rĩu rĩ, andũ mekũheo wĩra nĩguo marutaga. Hinyai wĩra. No rĩu rĩ, mũmenye ũndũ ũmwe, mbere ya nguĩte mũgũkorwo mũkuĩte. Nĩguo mwĩtĩkie Ngai ũrĩa ndĩnake. Ngai wakwa e hinya. Koguo mbere ya mũnjũragĩte mũgũkorwo mũkuĩte. Na akĩona nĩo megũkua. Amera ũguo nake nyina Beni akĩmera we ta ũyũ ũyũ nĩwe mũru. Ona Nyina Beni no? Rĩu ũcio twa mũtumia ũcio twahudumagĩ nake. Oh, okay. Koguo mwakorwo mũrĩ erĩ? Ĩĩ. Okay. Na hena andũ angĩ nja bado metereire kũingĩra na kĩ. Rĩu akĩmera ũyũ nĩwe mũru, ta thiĩi. Koguo aya meyũkithirie tarĩ huduma moka? Aya marenda gũkũraga? Oh, okay. Wanyita? Rĩu magĩgĩthiĩ. Aya, mũthuri ndagũtiga gũka no aragĩũka na kĩ na kĩ. Nĩ ndakĩgĩire nda. We. Tondũ no ndĩroria kĩhiko gĩkĩ rĩ. Ĩĩ, Kaĩ thutha tarĩ wa na mĩaka umithio? 3 rĩ, nĩ ndagĩa nda. Ndakĩgĩa nda mũthuri akorwo e mwega ma. Ngai. Iya. Niĩ ngũgũrĩrwo mĩtwe ya mbũri, ngagũrĩrwo matharigo, rĩu icio nĩcio out iria ngũtwarwo. Ona tũbeca tũrĩ ona rĩu. Rĩu nĩ agocirwo. Kanitha-inĩ bado irakĩrehwo mĩhothi. Ndakwĩra ngagĩtwarwo ngakĩrĩa matharigo, ngakĩrĩa mĩtwe ya mbũri. Rĩu ndĩrakĩona arĩ mwega mũno, nĩagĩrire Na nĩ ona mũthuri. kĩhiko nĩ gĩcikire rĩu. Ihu rĩakinyia mĩeri 5. Anjĩra atĩrĩrĩ, we niĩ ma Njeri ũretĩa ma wĩ bara wĩna ihu ma. Rĩu ũrathiĩ ũguo na bara wĩtĩĩte wambĩte nda wĩna ihu no ndũrĩ na mwana. Hai, nĩkĩ ndĩnakĩo? Na nĩ ndĩraigua niĩ nĩ nda. Ũraigua kaũndũ ũkehutia ũigue Ũigue kana nĩ kana nĩ kũhũhita kana nĩ nda yumbĩte. Hai, ngĩrigwo mũndũ ũyũ aroiga atĩa. Akĩnjĩra we ndũrĩ ho no wĩna ihu no ndũrĩ na mwana. Tondũ kĩu nĩkĩo ndetereire mũno ũgĩe nda nĩguo ngũrage ũgĩciara. Ĩna mĩeri ĩigana? 5. Nĩ ndĩroneka. Kĩu nĩkĩo ndetereire nĩguo ngũrage ũgĩciara. Ũgakua ũgĩciara na mwana akue tondũ niĩ nĩ sacrifice ndethaga. Ndethaga o harĩa ingĩkũragĩra. Arakwĩra ũguo mũikarĩte ha? Ũcio ndamakaga. Kana nĩ ka ũtukũ ĩ, kana nĩ ha mũrĩ nĩrona rĩu no anjũrage ĩ. Yani where were you? Ĩ rĩu nginya ũguo bara mũgĩthiĩ umĩte kũgũrĩrwo matharigo mwĩcirĩtie mwendanĩte mũno. Ĩ nĩũĩ he hĩndĩ twamumagaragia ũguo rĩngĩ twĩna Esther ũguo, akanjĩra akera andũ atĩrĩrĩ, Ngai niĩ ma Njeri arera niĩ ma Njeri etĩaga aimagarĩtie mũthuri na thuti. Na nĩona atumia manyonaga makagũrũka. Rĩu monaga mũthuri mwega, mangĩmenya marĩa ngũgeragĩria we. Yani augaga ũguo? Ĩĩ, matingĩnyenda. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũreciria nĩ story mũrarĩa bara. Hĩndĩ ĩyo agũkena agũtheka atĩa. Akwĩra ũhoro wa wĩ mũritũ na njetereire ngũrage na nda ĩno rĩ, wekire atĩa? Kana wacokirie atĩa? Rĩu rĩ, niĩ nĩ harĩa yani mũndũ ũyũ nĩ wamenyerire we mwenyewe kwaragia arie, wanyita? Nĩwona Nĩ ta ete ũgũkĩ- serious. Niĩ ndieciragia serious. Nĩwanyita? Niĩ ndagĩikara ona ihu rĩakwa, no hĩndĩ ĩno rĩu nĩambia kũra biũ, rĩu hĩndĩ ĩyo aroiga ũguo nĩ aroka akaria kĩrĩa tũmĩario tũu agathiĩ. Na agĩgĩkinya handũ rĩu rĩakinya mĩeri ĩnana rĩ, mĩeri 7 ĩnana rĩ, agĩthiĩ biũ. Ĩ rĩu ũkĩnenehire rĩu ndigĩthiĩ kwa hiki. Ĩĩ, rĩu agĩgĩthiĩ biũ, akĩrĩkia mission. Ona nĩ akũnjĩra akĩnjĩra rĩu nĩ arĩkia mission yake. Agĩthiĩ. Niĩ ndagĩ struggle ndagĩikara ndagĩikara, ihu rĩagĩkinyia mĩeri 9 agĩthiĩ gũciara. No ngĩthiĩ gũciara ũtukũ Agũtiga ũcio ta rĩ, mĩeri 2 ĩĩ, mĩega. to ũtukũ ũcio nĩ ngũrota mwana wakwa akĩgucanĩrio nĩ arũme mekĩrĩte makuo mairũ na makeoha ita kĩrĩa kĩa red, gatambaya ka red. Makageria kũ yani Maragucanĩria. Ĩĩ, nĩ maragucanĩria, nĩ ta maragucia mwana. Na ngĩona, nĩwona ndigĩte mwana, ngĩona nĩ moya mwana na nĩ mathiĩ. Ngĩtiga ngĩrĩra. Na ndarota ũguo rĩ, ngoma ti kĩhĩĩ. Na ti kamwana. Ti kamwana. Rũcinĩ niĩ ngĩriganĩrwo ũrĩa ngũrotete, ũrĩa mũndũ akiugaga. No kawaida, ũkĩriganĩrwo nĩ kĩroto. Ngĩriganĩrwo nĩ kĩroto biũ. No mũthenya ũcio ngĩgĩa ruo rwa mwana na ngĩthiĩ thibitarĩ. Nĩ ndagĩthire. Aya nĩ megũtũnegenera. Na ngĩgĩthiĩ ngĩcoka ona ndathiĩ nĩ ndagĩthire na ngĩkĩheo mwana na o njĩra njega. Na nĩ ndarĩ na ũritũ mũingĩ mũno kũgĩa mwana tondũ nginya ndagĩtarĩ nĩ onire ka ngũkua, nginya akĩiga gĩtĩ agĩikara kando. Na hĩndĩ ĩyo mwana nĩ kuma aroima, arorora akona mũndũ ũyũ nĩ gũthiĩ arathiĩ. Agĩta atumia arĩa mandwarĩte akĩmera ũũ, teithiai mũhonokie life yake. Nĩ wona nĩ ndagĩtarĩ, nĩ ta kũgũrũka. Kĩroto nĩ ũriganĩirwo, Niĩ koguo nĩ na ndũrĩ na ndiganĩirwo. kũhoya. Yes. Nĩ ndiganĩirwo. We, atumia acio nĩ mang'ang'anire nginya ngĩheo mwana. Kairĩtu kana gathaka mũno, gathaka kairĩtu. Rĩu atumia aya nĩ magĩkena na nĩ ndagĩkena kĩ, magĩkĩmũhũrĩra, ũyũ wa Ben nowe ũkũhũrĩra mũthuri ũyũ agakĩmwĩra atĩrĩ, he Njeri nĩ akĩheo mwana ĩ, tũkũmwĩta atĩa? Nĩ Nginya aheo ũrĩa athiĩ mwana. thibitarĩ mũtirĩ mũra communicate. Nĩ aheo kana ga kairĩtu ĩ, tũgũgeta atĩa? Erire wa Ben, ndwĩĩte, unaniambia nifanye? Si ujiite. Juu mtoto waku azaliwe. Yeah, rĩu nĩ arakara. Wanyita? Aigua ndĩ muoyo na mwana eho. Rĩu erire wa Ben, si ujiite, nake nake ũyũ akĩrakara. Nĩũĩ nĩ akĩmũĩ na nĩ aramenya mĩario ĩrĩa aigĩte. Akĩĩta akĩĩta mwana rĩtwa rĩake. Ũguo nderwo rĩ. Ĩĩ, ũguo nderwo reke ndĩmwĩte rĩakwa. Agĩkĩmwĩta, tũgĩgĩikara, mwana agĩtuĩka nĩ ndakĩheo rũtha. Mbirũ yokaga 8,000. Akĩmũhũrĩra thimũ akĩmwĩra akĩrĩhe nyume thibitarĩ. Amũririe, kwani huyo mwanamke akizaa hakuwa amejipanga? Akienda kuzaa hakuwa Yani ye amejipanga? anaongeanga hivyo. That Yes. is his life. Yes. Na gũtharau wanawake. Biũ. We, nĩ ndagĩteithĩrĩirio he mũtumia mũrata wakwa, Ngai amũrathime mũno, no mũndũ wa media. Akĩndĩhĩra thibitarĩ 8,000. Na ti nyingĩ, 8,000. Yes, yes. Na tũgĩkiuma thibitarĩ na kana gakwa. Mũthuri ũrĩa weragwo nĩ akũraga o ũyũ wa nyina Ben rĩ, nowe ũkũngĩra thibitarĩ na ngari yake. Tũgĩgĩthiĩ nginya mũciĩ nĩ ngũgĩkora atumia manjetereire kĩ, by the way itũra rĩu nĩ manyendete mũno. Ngũgĩkora manjetereire marugĩte kĩ kĩ, nĩ wa mũtumia mũgĩkũyũ we. Ngũgĩkora mũkimo, ũcũrũ, ndũ, takataka nyingĩ Cia irugĩtwo. mũceire. Yes. No niĩ ndakinya nyũmba ndĩraigua na ndirenda kũrĩa kĩndũ. I feel like sina amani. Niĩ ngĩmera reke nyambe ngome ndĩna toro. Na mwana rĩ ndarĩ arokĩra kuma rĩrĩa tuma thibitarĩ. Rĩu nĩ ndĩrenda at least ngoma ngome mbere nake okĩrĩte. Niĩ ngĩgĩeterera ĩ, mwana ndarokĩra, ithaa igima mwana ndarokĩra. Kuma rĩrĩa mumire hosi. Ona twĩ njĩra-inĩ ndanokĩra. Ndarĩ aronga. Haiya. Rĩu ah, ngiuga reke ndĩmũ he kairĩtu gokire gakĩnjĩra, ngĩmwĩra atĩrĩ, ah, juu unajua sasa nĩ twana nĩ tũroka tũnyitithia, mwana. yani nĩ tũrenda kũnyita kana gaka kahana kandori gathaka mũno, kũnyita kĩkĩ. Rĩu ngĩra mũirĩtu ũyũ arĩ o mũnene hau kĩndũ mĩaka 19 ũguo, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ah, ĩĩ ona nĩ ndamwĩrire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, wacha tutoe huyu mtoto nguo at least apigwe na kabaridi amke. Ona niĩ ndigũkĩruta ngĩruta mwana nguo ta mũtumia rĩ, ũrĩa mũndũ ahakaga ndũrenda gũikia mwana maĩ-inĩ kũmũthambia na kĩrĩ, ngĩoya gataurũ ngĩhura tũmaitho na tũmata. Ũhure mwana rĩu. Yes, na tũmata ũguo. Mwana ndaragĩũka ngĩkĩmũcenjia nguo ingĩ. Mwana ahũrwo nĩ heho ndanokĩra. No rĩu rĩ, mũirĩtu ũyũ akĩnjĩra "Hĩ, na mikono yake iko white." Ngĩmwĩra ah, si mtoto akizaliwa kuwa hivyo. Bado ni kadogo. Ni Ona ndũrĩ wagĩa mwana kadogo. ũngĩ by the way. Hata una experience. Niko naye? Ulikuwa na katoto kengine mbere? Yes. Oh, okay. Rĩu rĩ, that time nilikuwa na watoto wawili. Na ona thaa ici nĩ Oh, atwana. nguga gaka nĩ ka mbere. Ah, ah, ti ka mbere. Okay. Karĩa rĩu gaka No tũraria ũhoro tiga wako. ti twake. Ah, oh. Nona Oh. akĩhikia nĩ ahikĩtie na twana twĩrĩ. Oh, okay, Nĩtuo okay, ndarutagĩra mũjengo ngĩtwethera. All right, all right. Rĩu rĩ, ah, in that time mũirĩtu ũcio akĩhutia kana haha rũototia-inĩ, yani one kana nĩ karagũtha. Na agĩcoka agĩkaigĩrĩra guoko haha ngoro-inĩ aigue kana nĩ Nĩrahũra. No rĩu rĩ, niĩ ndireciria nona Nĩ ũrona gĩtũmi karĩ areka. oho ĩ, Ngĩmwĩra ah, gĩtoro. ni nini nona ni nini mbaya. Nĩ mũirĩtu wakwa hĩndĩ ĩyo ena mĩaka 9. Ah, ni nini mbaya mnafanya hivyo? Akija, ah, nilikuwa tu naangalia tu. Akiuma. Oima rĩ, athire agĩta atumia arĩa mandugagĩra. No ambire gũthiĩ kwĩ jirani, he mũtumia hau warĩ mũhonoku. Akĩmwĩta akĩmwĩra atĩrĩrĩ, eh, ni kama huyu mtoto alisha mtoto ameaga na mamu hajui. Ndũrĩ ũramenya mwana ũyũ atarakĩonga. Nyita kĩ ona no wĩcirie Ona ũguo we. anga we ona ndũremenya. Ona Ona we meciria ndũĩ kũrĩa ũrĩ. Ona tiga ũguo na meciria ta macio no Wai, okay, hata magũke. ukua sawa. Nona harĩa herirwo mwana ũcio, mwana ũcio ti mwana ũkuĩte anga mwana kĩ. Wacoka wonio kĩroto nginya ũgĩthiĩ thibitarĩ ndũraririkana. Koguo we ndũrĩ dunia-inĩ. Sidhani uko kwa hii dunia wewe. Aki. Angĩkorwo wanongithia mwana rĩ, mwana aikara akĩongithagio. Mbona huja notice? Ah, sijui. We, niĩ rĩu ndĩragĩciana toro. Niĩ hakiri ciakwa itirĩ kũu. Eh? Atumia ngĩona moka maingĩra bedroom. Ngĩona moya mwana. Ĩ, katoto karembo nini nini. Ngĩona marorana. Makiuga, "Hai, lakini ni kama huyu mtoto hayuko." Ngĩmũria ameenda wapi? Hayuko, hata- hayuko aje. Hayuko aje, ameenda wapi? Ona, yani o hakiri ciakwa ona nĩ ngũtheka ngĩmwĩra ameenda wapi? Makĩona ona ndiraerewa ona ndirĩ kũu. Ũcikanishe ndĩrakwa ndũranyitĩra gũkũ. Ĩ, makĩnjĩra atĩrĩ, "Ai, ni kama huyu mtoto ameaga." We? Eh? Rĩu kĩu nĩkĩo ndataũkirwo rĩu ngĩhingũka. Ameaga. Niĩ no kũgũa ndagũire. Ndiemenyire, ngĩgĩa bleeding, tondũ kũrĩa nakuo nginya ndagĩtarĩ rĩ, nĩ ariganĩirwo gũtheca. Mũndũ agĩa mwana nĩ athecagwo cindano ya kĩero ndũka bleed. No ndũka bleed mũno. Ĩĩ. Nĩ ariganĩirwo. Rĩu we nĩ ũkĩ bleed biũ. Niĩ ma rĩu hau nĩho ndoneire biũ nĩ ngũkua. But ngĩgĩa guoya, nĩwona kĩguoya nginya ngiuma bedroom nĩ ndarutirwo bedroom ngĩtwarwo harĩa sitting room, na ngĩcoka rĩu nĩ ndagĩũkĩrire, tondũ nĩ makĩgeririe ũrĩa makũhota, na makĩhũrĩra mũthuri ũrĩa thimũ, rĩu ona kũhũrĩrwo nĩ manjirani, akĩmera sasa ĩĩ nĩ makũmwĩta wega pastor, ni kama mtoto wako mama Njeri alijifungua na mtoto ameaga. Amoririe ati sasa mnaniita nifanye? Mnaniitia maiti nifanye Nĩ nini? ona mwana ndarĩ wa gũtũra. In fact rĩ, ona angĩrerwo wewe mũkuũ na mwana. Nĩkĩ maraigua mwana? Mnaniitia nifanye nini? Si mchukue murushie mbwa. Ooh. What? Yeah. Hey. Wow. Simchukue mrushie mbwa. Ĩ loudspeaker koguo Mwana mũndũ wothe aikĩrio nĩ ngui. araigua. Yeah. Mwana ũcio nĩ aikĩrio ngui. We. Kai. Yani wacha niseme He was a heartless man. I think kĩu nĩ kĩronda njiguaga ta gĩtakahona. I don't know. We, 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 we. To afadhali tu atangĩaririe mĩario ĩyo to nĩ kĩronda. God. Rĩu wetha ti ũkĩbleed rĩu makĩria. Do you know hiyo ni mshtuko sasa ingine. Amesema nini po. Ũraiga atĩ rĩu ona nĩ ũkũgĩa hinya. Ona kwĩ mũndũ wĩ nyũmba ĩyo angĩgĩa hinya. Atumia nĩ Ona marakarire arigwo atĩ mũno. korekana na mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ ma. Atumia marakarire mũno na reke njuge itũra rĩu nĩ manyitĩrĩire. He, ũkĩhona na mwana athikwo. Nĩ makĩndwarire thibitarĩ na ngĩgĩthondekwo, lakini watu walinishikilia. Hakuna mtu wa hiyo church alikuja hata mmoja. Hii church yake sasa. Yeah, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wokire. Mwana agĩthikwo na athikirwo nĩ andũ a itũra na anake a nduthi. Athikwo kũ? Tũburi. Ndokire mathiko. Aiya. Eh? Athikirwo kaburi harĩa itoĩ nginya ũmũthĩ mwana ũcio athikirwo kũ. Ndwathire mathiko? Kana ndwacikanagia? Hata singeweza kuenda juu sasa unaona mimi wanafightia my life. Ndiũĩ. Tondũ na bleeding ĩyo rĩ, kai. Niĩ hĩndĩ ĩyo ndokire ngĩmena mbeca. To ona hĩndĩ ĩyo andũ arĩa mokaga macakaya mũndũ angĩaheire mbia nĩ gũte ndateaga. Sikupata faida ya pesa. Juu nilikuwa akili yangu inaniambia huyu mtu ameniuria mtoto juu ya pesa. Na ndirikana he mũnandĩ ũmwe waheire ciringi ici 2000. Ndonire karĩ kũ, yani warakario nĩ mũndũ. Yani ngĩcite. Na ndarĩ na ũru we. Ndarĩ na ũru. No ndarĩrire mũno. Tondũ ndarigagwo idio mbeca mũndũ arahe mbeca atĩa? Mbeca ici nĩcio ciatũma yani mwana wakwa ũyũ. No na niĩ ndirĩ Mũndũ ũyũ nĩ na niĩ ũtonga ndirĩ, ona ndirĩ arethaga. sawa. Nĩwona? Yani life ya mwana wakwa kana life yakwa yaima mbeca. Hĩndĩ ĩyo ngĩigua ndamena mbeca. We? Na nĩ ndaikarire mũno ona mwana athikwo sitting room. Athikwo kũrĩa kĩrĩa kaburi. Ĩĩ. Nĩ ndirikanaga Njikarĩte mweri ũmwe, nĩ mweri ũmwe ya sitting room tondũ ndiaimire nyingĩrĩte bedroom. Tondũ onaga karĩ kũ rĩu, yani nilikuwa na ile image ya huyo mtoto. Ndaikaraga rĩu hau sitting room. Rĩu na nĩ ndaiguaga ngĩnyitwo nĩ ruo rwa spinal cord, rũkangũthĩra mũtwe. Wona? Rũkanyita atĩ rwanyita ona ngwaragia no ngirire. Rũgoka rwambatĩte rũkangũthĩra mũtwe. Ndakwĩra no okire na mũkũrinũ, mũhiki mũkũrinũ, ona mokire oro rĩmwe makorire andũ hau. Makiuga eh, ona mokire maugĩte hĩ, korwo nĩ twanina ndagĩka ithano angĩakorwo akua. Haiya. Yeah. Hĩ, tondũ me anjĩ sasa. Niĩ sijui juu hata hakusalimia He hakusalimia he mtu. ũndũ mauga. Ĩĩ. Korwo nĩ twaikara ndagĩka ithano. Koguo kamoka mbere kana. What was Ndiũĩ. happening? Hata sikutaka kujua. No no igua ũrĩa mauga. Ĩĩ. Tunge ona mũndũ wothe warĩ hau nĩ aigua. Hĩ, hĩ, hĩ. Ngoma iria yaria ĩ. Ĩĩ. Kaa tumenimaliza dakika tano angekuwa amekufa. Rĩu ngĩrigwo hau nĩho ndagĩrĩire hinya. Ngĩrigwo yani andũ aya biũ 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 mwĩna ma mũrenda kũnjũraga? Nĩ ona Tondũ mwagĩũka ona mati kũnjũraga. ona moka matiaikarire magĩthiĩ. Ĩ, tokona Ona moka matiaikarire thĩ. kũninũkĩria. Rĩu ngĩmenya moka kũninũkia. Ngai, ndarũgamire ngiuga ndirakua. Nĩ Na gũtũra ngĩhona, muoyo. ah, na ngĩhona ngiuga ndingĩkua. Kama walikuwa wamekuja kuniua, nderire Ngai, rĩu nĩ hĩndĩ ngũkĩra haha. Nĩ maroragire mwana. I'm not Sasa dying. mimi nimekaa hapa nikufe, wanangoja nikufe, sikufi. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndokĩrire na ngĩmera reke ndĩmwĩre ndirakua. Kũndũ itahotaga gũthiĩ Nĩ rĩu maiguire nĩngũhota. matanathiĩ that I'm not Yes, dying. yes. Ndamereire hau ngĩmera ndirakua. Na ngĩkorwo rĩu Okay, Ngai nĩ matietereire. akũhe hinya ũngĩ wa kwaria. Yes. Yeah. Ona hĩndĩ ĩyo Ngoma ciaigwo ndakĩhotaga ũũ na nĩ gũthiĩ hĩndĩ inyuĩ. ĩyo. Reke ndĩcing'ethere Yes. rĩu. Hĩndĩ ĩyo na gũthiĩ rĩ ndirĩhota ndirahota hĩndĩ ĩyo nĩguo ndahotire gũkĩra. Ah, na ngĩra acio rĩu nĩ mathiĩ nĩ mona nĩ ndokĩra na kĩ nĩ mamaka tondũ matiramenya ikinya rĩrĩa nguoya. Makiuma magĩthiĩ. Rĩu niĩ nĩguo ndoire mattress ngĩcokia bedroom. Mũthenya ũcio. Yes. Ona kũu ngwĩtigagĩra rĩu I'm not dying. Yes. Maũndũ mothe rĩu me sawa. Na hĩndĩ ĩyo nĩ amakire tondũ atũmire andũ a pick up na atumia aigana ũna a kanitha aya atongoria ake Ĩĩ. moke magĩre indo ciake. Na matikoe itĩ na itanda. Moe ciao. Makuue o nguo tu. Moe ciao. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũrũme ũrĩa ndĩnaguo. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndietigire yani Nĩ wagire fear. Yeah, ndĩna guoya. Magĩũkire magĩkua indo ciake. Marakua atĩ atumia ĩĩ niĩ maniri kaĩ kanitha ici ciatuĩkire ndũ. Atumia moke gwakwa kuoya nguo cia mũthuri ũcio tũikaraga nake. Makoya ũguo cati, magoti. Ĩ? Ĩĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndagĩire na ũrũme. Na nĩkĩo ũrona nginya ngĩaria video-inĩ ndĩna ũrũme ũcio. Tondũ gũtirĩ kũndũ angĩhira. Na gũtirĩ ũndũ angĩka. Na imagine ta makaona video ya mbere rĩrĩa ndekire, nĩ akũhũra thimũ aige atĩ Njeri, na wamenya ndĩraheana story ya mĩaka 11 mĩthiru. 11 Long, years. long time ago. Ta imagine akiuga ndarĩ ahikania njoke. Ĩĩ. We, we, Kana ndagĩkoragwo e sawa. Nĩ ena ngoma kwanza. ĩ rĩu Kana anine. nĩ ahonokire. Rĩu atĩ ona nĩguo athũkire tondũ mũirĩtu wake nĩ erĩga kũhũrĩra thimũ. Akanjĩra we ona nĩ orire gũkũ agĩthiĩ Ũganda. Na agĩuma Kristiano akĩingĩra gũtuĩka mũithĩramu tondũ Ũguo atũire nĩguo ũguo ehithĩte nĩguo ithe. mwatigana rĩu. Kana Ĩĩ. hĩndĩ ĩyo. Twatigana Ĩ indo hĩndĩ ĩyo. cioyo ciake. Ĩĩ, twatigana hĩndĩ ĩyo. Na hĩndĩ ĩyo nĩ agũcoka thutha wa kĩrĩa after tena one month ĩngĩ rĩ, mũtumia wa kanitha Ngai ndarĩ hakiri. Tondũ no njugire ũguo tondũ ena kĩremba wega, akoima na mũcang'ang'a wake agoka gwakwa. Mũtumia agoka ngamũria atĩrĩrĩ, no ũnjĩre tondũ ndĩna andũ ndĩnao ĩ, no ũnjĩre ũrĩa ũkwendaga nĩguo thiĩ. Ngamwĩra na thayũ mũingĩ mũno nĩguo at least nĩguo hote kuona andũ angĩ. Mũtumia akanjĩra ndirĩ na ihenya, ngĩrĩ kwa daddy. Ngamwĩra atĩrĩrĩ, Niĩ kana ingĩmuoya ũguo ndĩmũikie nja. Ngamwĩra atĩrĩrĩ, no horeria aca ĩ, ĩka ũguo ĩ, ndenda tu ũnjĩre tu tondũ nĩ rika rĩa mami, nĩwona? Na ũkuona nĩ mũndũ Nĩ kĩrĩa. mũkũrũ, nĩwona? Ona ndabatiĩ gwĩta ũyũ daddy, he is the son. Yes. Na ndĩrenda, ngamwĩra wega, ĩ reke nguone ĩ, at least nĩguo nawe ũkĩthiĩ shughuli ciaku, tondũ aya nao matirĩ na ihenya. Akanjĩra, ah, siendi. Si nimekuambia siendi, niko kwa dada. He, he, okire Hata kũrara. uliona tu akitaka kukua na kuwa kama kuku tu. Anasema hivyo? Yes. Okay, nĩ gũtũmwo atũmirwo. Nĩ gũtũmwo. Ngĩmenya nawe ma Ngai. Ngoma iria ciothe ndanakorwo nacio igũkĩra marakara marĩa Ũngai na mothe ũngoma na tu. ũcio. Ambe weherie ũngai ũrĩa. Ngai. We na andũ arĩa me harĩ metereire ndĩmahoere. Wanyita? Yes. Ĩ nĩũĩ niĩ ndiũĩ Ngai tondũ ndamwĩrire ngĩmũnyita, ndamũnyitire kanua rĩu ndirenda, ngĩmwĩra Ngai ĩka ũguo ma, ma ndũthiĩ ma. Keep Akija quiet, siendi, just go. Kwani unataka kunichapa? Si unichape, utafanya nini? Ndakwĩra niĩ mĩaka ĩyo yothe twaikarire na mũthuri, hasira icio ciothe, maũndũ mothe marĩa angereirie mokĩrĩire mũtumia ũcio. Ndamũhũrire mbara. Ĩ na na Ya no gũka Kamensi. na kuorio rĩ nĩ self defense angora gwakwa nyũmba niĩ tini ndĩmũkorire gwake. Niĩ na Nĩwe hĩndĩ ĩyo ũngorire. nĩ arerwo nĩ andũ atĩrĩrĩ, nĩ mũĩ nginya yani Tũbatiĩ Vero kũrũmĩra mũndũ gwake ona. Vero ndarĩ arahona kĩronda. Aya, ya. Mũtina mũnyitĩrĩra nĩkĩ woka gũkĩria kĩronda gĩkĩ, ma ndũthiĩ ũguo arakwĩra mathiĩ, siendi akera andũ ũguo. Ũrĩ wathaithwo nĩ andũ. Niĩ ma marakara mothe rĩu Nĩwamũkanyanga rĩu haro. ndona karĩ mũthuri ũyũ ndĩratandĩka pa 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 pa, ndamũ nyoa ndiũĩ ũrĩa ndiũĩ, nĩ njũĩ mateke ma ndamũgũthaga iteke akagũtha thĩ. Ũkĩerũhĩrio hinya. Ngokĩria nake, ngokĩra nake, gũtirĩ mũndũ wanguhĩrĩirie nginya ngaraji yarĩ hau moka meroragĩra ũguo maka ule Kũrĩa nĩ mama si wa gũthũkire. Kuchezea. Ndamuoyaga yani nime hata sijui nginya ndoire ihiga rĩa nine ta kũrĩa ndarutaga mjengo, ndiũĩ hinya waimaga kũ, ngĩona rĩu ndĩmũigĩrĩre akue. Nĩwona niĩ nginya ngĩthiĩ kũmũ andũ nĩo manyitire ihiga rĩu. Ĩ? Mũhũrire ĩrĩa ĩtagwo ya gĩthigithanio. Hau nĩho orĩire akĩriganĩrwo nĩ iratũ, orire Gũtheka ma. Orire akĩriganĩrwo nginya nĩ iratũ na Tondũ cabi. Rĩrĩ ndũrĩ ũrahona ruo rwa kũluci mwana, ndũrĩ ũra Ngai, ndũrĩ ũrahona rĩrĩ ruo rwa mũthuri ũyũ atuĩkire kĩgio. Imagine, imagine. Niĩ orire akĩriganĩrwo iratũ na cabi. Cabi ekũ Marakara nginya matikũrĩa, ndagũthaga ngundi rũthingo ma tondũ ndaiguaga rĩu hacira ciothe Kũu cia mĩaka ĩyo. ndagacoka. Orire, orire ta tondũ nĩ ndamwatũrĩte hana ngundi. Nĩ wahũra piũ. Wega piũ piũ. Njiguaga akinyaga taũni ya Eldoret hĩndĩ ĩyo ndaikaraga mwena wa mairũ 4, athire akĩũrio, "Kwani umekanyangwa na gari?" Nĩ wamũmondete "Kwani piũ. umegongwa na gari?" Eh, na ngĩcoka ngĩtwara borithi. Nĩwona na ndikoraga bangai raini ndĩmũhoere igũrũ, he ngoma ingĩ anga cia kũrutwo na nyahunyo we. He ingĩ rĩu ciũkire mũno. Rĩu ici nĩ cioka mũno, ndoni ici nĩ cia nyahunyo, ici ici ti cia mahoya. Na ngĩhoera andũ kwanza ngũkũma ngoma mũno rĩu na marakara nginya. We! Ngĩrĩkia ndahoera andũ nĩ ndetwarire borithi. Afu ũyũ ũroka kuga atĩ huku ni kwa dada hata mmeachana. Imagine kwanza mũndũ akomĩrĩria kũnje, unaona anaweza kumaliza kama kuku. Rĩu kĩhiko nĩ gĩathira. Ĩĩ, rĩu kuma hĩndĩ ĩyo mpaka now ndirĩ ndona ona mũcirika, ndirĩ ndona ona ũcio ona tiga rĩu nĩ harĩa acokire kũhũra thimũ ndeka show ya mbere akiuga njoke rĩ, niĩ ona ndiũĩ kana nĩ atũraga muoyo. Na rĩu mũirĩtu wake kũhũrĩra akĩnjĩra ona thaa ici nĩguo aingĩrire deep. Rĩu thaa ici areka uganga biũ kanitha-inĩ. Nĩ mũndũ very daring. Mũndũ mwatiganire 12 to 11 years, ndũrĩ na mwana wake, aragũkinyĩra kĩo na kuona show-inĩ. No kĩũria. Rĩu ndiũĩ hata sijui. Yani bado anakufikiria akikuona Imagine. hivyo. Na hĩndĩ ĩyo kwanza nĩ aigua nĩ kũmwanĩka wamwanĩka acoke kuga ũcoke. Nĩ agakũrĩkĩrie. Nĩ ũcoke agakũrĩkĩrie. Yes. Wow. Niĩ nĩ Na kwanza nĩ ona hĩndĩ ĩyo ona igua mũtumia ũcio nĩ ahũrwo, hĩndĩ ĩyo nĩguo ahũrire thimũ agĩtheka atĩ ndacokaga kũigua akĩũria atĩ oririe mũtumia ũcio, unaweza fikiria uende kwa Njeri nikutume na uende, si atakumaliza? Eh. Yale mambo huyo mwanamke amepitia, atakumaliza. Atĩ acokaga kũmũria thutha, no ũtũmwo, no ngũtũme kwa Njeri no ũthiĩ ka atagũkũraga nĩ marĩa agereire. Rĩu nĩona rĩu ũcio nĩguo warĩ mũico, gũtirĩ mũndũ ũngĩ anibĩcire. Yeah. Koguo rĩu andũ anyu nĩ makĩmenyire nĩ mwatiganire. Yes. Ũguo kĩhiko nĩ gĩathirire. Na gĩkorwo arĩ gĩkeno kĩnene And you mũno. started a new life. Yes. Mũtũrĩre mwerũ wambirie atĩa? Okay. Tondũ no nginya wambe ũriganĩrwo nĩ maya mothe. Ũriganĩrwo rĩu kĩhiko rĩu E, na ndaima nĩgĩathira. Kũu nĩ arwarire kũndũ kũndũ arutaga magagu na kĩrĩa na mwĩrĩ na ndarĩ kĩronda. Aya, mahũha kana Magagu maya ma white. Rĩtimo mahũha. Ĩhĩ, igunyũ ta mũndũ ũkuĩte. Haiya. Na bado ona story inĩ ĩrĩa rĩ harĩ o handũ arwarĩte ũguo tũrĩ o nake karutaga magagu magunyũ macio. Nathiĩ thibitarĩ kwĩrwo nĩ ndũ Ona icio. Ndagwĩka atĩ ngwĩciria nĩ ngoma, ngwĩciria nĩ maroho macio. Ah, okay. Tondũ ndarĩ kĩronda, no within one day agokĩra na ĩgĩthiĩra kanitha. Ningĩ magathira. Ah. Rĩu Ndona ta tũrathiĩ kũrĩkia show. Okay, kuma hau rĩ, niĩ nĩ ndathire na mbere na life yakwa. Na nĩ ndagĩire guoya ngĩaga gũ trust mũthuri o wothe. No ngĩiguaga nĩ kũrĩ andũ ega, rĩngĩ mũndũ nĩ arakĩrigwo mũndũ mwega nĩ ũrĩkũ. Mũndũ mwega no ũrĩa umaga kwĩ Ngai. No ũrĩa umaga kwĩ Ngai. Na nĩ ndĩramenya rĩngĩ Ngai no arĩgĩũka ihinda rĩake. Ah, niliendelea vizuri na pia nĩ ũndũ njugaga harĩa nĩ gĩthomo ndagereire. Niliweza kupata courage, nikajua Mungu zaidi, nikajua kujiombea, nikajua kujisomea Biblia na nikakosa kuamini mwanadamu yoyote. Ngĩaga gwĩtĩkia na ngĩaga nginya gwĩtĩkia makanitha, tondũ rĩu Kanitha mũno. Kanitha mũno. Ngĩenda Ngai makĩria na ngĩmwĩtĩkia gũkĩra mũndũ wa thĩ. Na andũ aingĩ thaa ici rĩ, mahinda maya tũikarĩte thaa ici, mũndũ nĩ araga gwĩtĩkio handũ hothe, but ũndũ ũrĩa niĩ njĩraga mũndũ, Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, Ngai ũcio nĩwe ũtagĩrĩirwo gũtiga. Na hĩndĩ ĩrĩa ũretĩkia rĩ, ĩtĩkia Ngai ũcio ũramumbũra thĩinĩ waku, tiga na ũcio ũngĩ. Ngai wa ũcio ũngĩ ndũmũĩ. Nĩguo. To Ngai nĩ nyingĩ. Ngai nĩ nyingĩ. Gwĩ tũkai with small gods. Yes. Wĩna ũira wa Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ waku na ũrĩa ũkũigĩte muoyo, but ũira wa mũndũ ũcio ũngĩ ndũngĩũmenya. Kwa hivyo you trust in God. Omba, jiombee pia, hata kama ni kujisomea Biblia, wacha usome Biblia. Na tũtige mũno gũkorwo, yes, kanitha nĩ irahũrwo, but kũrĩ ona matigari. Ma Ngai. Na koguo nĩ njĩkaga counseling mũno na ũhoro wĩgiĩ kĩhiko, tondũ ndigũkwĩra ũkuĩre hau. Nĩ njĩraga mũndũ kĩũra rũga. Tondũ rĩu rĩ, side ya hau nĩ ndateire time yakwa nene na ihinda inene ndarucire hau. Onokorwo no ũmũthĩ ũyũ nĩ bundithanagia with experience, tondũ nĩ maũndũ ngĩonete. Koguo ũkĩnjĩra nĩ wĩna maya rĩ, na ngĩcoka ngĩnoti andũ aingĩ na kũu nja nĩ maraumia ngoro, andũ aingĩ nĩ maragerera maũndũ maritũ, na andũ aingĩ matihotaga kwaria. Kama ni ku speak, speak out. Before it is too late. Before it is too late. Koguo nĩ hotaga kũmĩrĩria andũ acio, tũkahota kwaria, na bado okorwo nĩ ta rĩngĩ kĩheo kĩu kĩa healing rĩ, ninaifanyishanga kazi, juu nikikosa kufanyisha kazi mi ndiye naumia. Tondũ no nginya rĩ ngũkora nĩ ndwarire. Rĩu nĩ ndĩ nyendaga mũno ũhoro wa kũhoera arwaru na pia ihiko, andũ angĩ maragera maũndũ ta macio maritũ, andũ angĩ mohetwo na kũu nĩ ahunjia na makanitha. Koguo at least ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa njĩkagĩrĩra mũno. Pia ndĩrĩ o mwana biacara, ndikĩagaga gũkĩruta biacara. Ah, ũrutaga biacara ĩrĩkũ? No tũkũ promote. Nĩ rutaga na kambuni ya Davina. Twendagia indo ici cia gũthĩa irio cia ng'ombe, macini. Yes, macini cia mũthemba yothe, na nĩ tũripĩaga. Na pia ũngĩkorwo na mũgũnda waku nĩ ũrenda gũtinangĩrio thara ũkombore, no tũgũka na macini tũhote gũgũthĩĩra indo icio. Yes yes. Nguonete tarĩ we ĩrĩa. Nĩkĩ kĩrĩa nĩ wheelbarrow kana nĩ macini? O Ĩyo nĩ nguonete tarĩ wheelbarrow. cuma. Ĩna cuma ũguo. O nĩ gĩkĩ kĩ igũrũ ĩtarĩ? Ĩĩ. Hena kĩndũ ĩtarĩ. Ĩĩ. Mũndũ hanene arona tarĩ kĩndũ. Ĩhũthĩkaga nĩ ũndũ wa Nĩ- gũtwara iria. Nginya kĩu kĩ mbere rĩ nta. Yes, twaraga iria. Rĩu koguo tũrutaga mawĩra macio mothe. Na pia nĩyo nyende mũno nani gũkorwo ngĩiga biacara, tondũ rĩu rĩngĩ mawĩra nĩ makoragwo, rĩngĩ ũngĩkona mũndũ wa kwenderia macini na kĩ whatever. Nĩ nyendaga mũno ũndũ ingĩhota gũkorwo na biacara yakwa, ingĩona mũndũ ũngĩnjigĩra biacara. Ĩ mũndũ ahutio tu hote kũrũgama thĩinĩ wa life, nĩ wega mũno. At least kawĩra o gothe niĩ ingĩona mũndũ tu ũkũnjĩra Wĩra settle ũrĩa haha. Ũrĩa ũramenya ũngĩigĩrwo ũngĩruta rĩ, he mũndũ ũngiuga ingĩenda wa salon, ingĩenda wa kwendia kĩna nguo, ingĩenda kwendia wa nduka, nĩ ta ũrĩkũ? Nĩ nyendete wĩra wa nduka mũno. Na pia ingĩkĩona ona mũndũ wa kũnjigĩra, onakorwo nĩ wĩra wa kwendia ngũkũ, kabiacara ka ngũkũ. Ũkerĩithĩria ngũkũ. No ndeithie, tondũ nĩ ũrakĩona ndikĩrĩ ndikĩagĩte gwa kũrĩithĩria. Kũndũ gũkũ nĩ kwega ĩ, niĩ ndĩrakĩigua kũrara. Ndiagĩte gwa Nĩ kũrĩithĩria. gũthaka. Na pia ingĩkĩona handũ ingĩenda, at least kanyũmba ingĩigaga ngũkũ, ngathĩnjĩra andũ ngũkũ. Yes. Ngwĩciria ũcio no wĩra, nĩ biacara njega ĩyo. Niĩ nĩ ndakena mũno mũno mũno, Veronica, nĩ ũndũ wa we gwĩtĩkĩra gũshare rũgano na ũmĩrĩria show. O ũguo waiga atĩrĩrĩ, kũmĩrĩria mũndũ, njũkĩte kũmĩrĩria mũndũ, na nĩkĩo show itũ ĩtagwo Ũmĩrĩria Show. Aha. Atumia atungatĩri no ũmarĩrie tũgĩũka kũhinga show? Yes, no ndĩmarĩrie. I think nĩ tũrĩoya part ĩmwe, nĩ tũrĩka show ĩngĩ ya ũhoro ũcio wa atumia atungatĩri, tondũ nĩ maragerera maũndũ maritũ mũno mũno mũno. Na ngera andũ, don't fake life. Speak out. Okorwo nĩ ikinya oya hau, tiho waciarĩirwo. Okorwo wĩ wa nguo ĩmwe, mĩthambagie, ũkamĩhũra bathi, umĩra nayo. Tiga gũthiĩ gũkomba nguo wĩkĩre. Tiga gũthiĩ gũkomba nguo wĩkĩre, aca. Tiga kũgea maũndũ macio maritũ wĩtĩkĩre gũkuĩra hau. Aingĩ mũndũ aramenya, nginya mũthuri wakwa nĩ ndĩramenya e magongona-inĩ maya, no ndũngĩaria na ũrona ciana hau ikĩũra. You are faking it. Yes. Na nĩkĩo nani rĩu ndĩraigire ndigũkira, tondũ thĩinĩ wa kanitha ũrĩa rĩ, bado kũrĩ ona acirika na rĩngĩ me hau magĩciria nĩ Ngai marahoya, kana mũndũ agagĩciria harĩa nĩho yani nĩ aragũtungata Ngai. No ndũramenya kũrĩa ũraingĩrio nĩkũ, ndũramenya kana mũtũrĩre waku nĩguo ũrathũkia kana nĩ mũtũrĩre wa ciana ciaku ũrathũkia. You don't know kũrĩa ũkaimĩrĩra. Rĩu koguo nĩkĩo naniĩ mwenyewe njũkĩte ũguo kũmomĩrĩria na kwĩra atumia hunjia, don't fake life ya gũtindaga harĩa ũgĩthiĩ gwĩtwo sweet baby, anga andũ maovacado matũmo, tiga gwĩtwo macio Na mothe. nĩ wamenya mũciĩ thĩ gũtirĩ thayũ. Nĩ wamenya mũciĩ gũtirĩ thayũ. Namwe kwĩna thiri ingĩ kũu ũracimenya mũrahenia andũ nĩkĩ? Because onawe no ũkorio. No ũkorio, no niĩ Tondũ ta rĩu nĩwamenya ũrĩa mwĩnake ũguo nũ. Niĩ ndaria, niĩ Ngai, niĩ nĩ ndethamba makwa tondũ wa kũnjigua nĩ akũnjigua. Ingĩrathire na mbere na gũkira ũhoro ũyũ, nĩ ingĩkorio. Andũ acio tondũ nĩ wamatigire kũrĩa rĩ, wamatiga atĩa? Yeah. Ona okorwo marĩ o kuo rĩ, nĩ mũkuona video ĩno. Wa kũnjigua, tondũ ndiakiumire njarĩtie rĩ, wa kũnjigua nĩ akũnjigua na wa kũra nĩ akũra. Niĩ nĩ ndakena mũno, ũmĩrĩria acio, nĩ twakena mũno ona we gũtũ-welcome gũkũ. Yes, tũkĩrĩ andũ akenu. Koguo niĩ ngwenda ũmahe namba yaku, hihi mũndũ angĩgũkinyĩra atĩa angĩkorwo wĩ comfortable kũheana namba yaku mĩtambo-inĩ. Namba yakwa, na ndikorwo namba igĩrĩ, nĩ ya Safaricom, 0768 69 57 66. Kĩmĩcokere rĩngĩ. Yes, nĩ 0768 69 57 66. Thank you mũno. Niĩ ona ndikuongerera, ona ndikwenda kũrutaruta. Koguo tũkinyio hau na nĩ tũgũka mũthenya ũngĩ ũguo aiga atĩrĩ, "Eh, no tũgũka nona kũndũ gwa welcome ti kũingĩ." True. Koguo watu welcome, will come again nĩgetha tũtakũ ũndũ ũcio wa pastor's wife. Ũhote hihi, okay, ũrĩa ũgũteithio nĩ Ngai nĩwe ũgatwĩra, nĩwe ũgatũtwarithia ũrĩa ũgatũtwarithia. Na hau nĩho twakinyia mũthia wa tabarĩra ya ũmĩrĩria show mũthenya wa ũmũthĩ. Subscribe for more videos. We are out. Thank you.